Good morning, gakihoka atino rathie na mbere na gututwarana na ithu ni ikerekaria keri ria muthia ria tafarira yari kiratha na nigetha tuingire thiini wa social hour kuria tuthiaga na mbere na kunyitanira na ngeithi na andu makageithania ihinda riri tugukorwo tukiaririria maundu maingi maundu megie ciana citu ciana cia thukuru wakiona maundu mamwe ni cithiite igakiruka mitugo gakiona amwe ni maremete nginya aciari magakorwo ati muciari nginya ndangihota gukorwo control kana akinyitirira mwana wake tondu ni athiete akamurema nginya mutiganirie wakiona kuri rugano rathia na mbere na gukorwo rugitherema rwa kairitu kanyuite njohi gakiugaga kararumirira muhiano wa nyina tondu nyina nake agituraga emanga ni tugukorwo tukiririria maundu macio no ria mwana waku kana agikorwo agithema maundu ta macio na nikio muthi twina ageni muthenya wao muthi studio twina mundu gwitwo Grace Destiny na nigetha akorwo agitutariria maundu mau na ni tukoretwo twina kahinda karaihu na ni akoragwo agituthomithia na ni umwendete muno makiria nikorwo tugithie na tukiri na mundu gwitwo Joyce Mugabi wa Step Joy Schools na ni twakionire ni akorirwo kinyitirira athuri na athuri aria makoretwo mari arefi na tugikena muno na ndetagia ona nduru no muthie haha nigetha tondu ni akoretwo agideal na ciana cia cukuru ri onake akorwo akitwira uria kihonia gigukorwo kana kihonia gikuma kugia ciana citu cia cukuru na ithuĩ turemereirwo kana niki kirathi na mbere ndaya tutana magaithia na kumanyita ogeni ri reke twambe tuone rugano ruu rwa kairitu kau uria gwakoretwo gugithie na mbere na nigetha tumenye atiri tukwambiriria ha Sasa unajei kama mama. To me, you know, you should follow your role model. So me na follow my role model. Anakujagia mete. Wewe utanyoba nacio ici twena cio. Maite na mao. When my aunt is in, anakuja committee. Yes. Hau nikio turaoria atiriri mahitia ni mao ucio rauga atiriri mimi nimetei kama mama na mimi nimefuata role model mami wao aturaga emberereki mwana agithie cukuru akiona mundu ngimugurira kichuma akinyua no riu mahitia ni mao tondu mwana ucio ni mwana munini muno na akorirwo stage no mbere ndaya tunyitie ageni aitu ogeni Grace Destiny. Yes. Good morning. Good morning. Kohana Ni kwega muno, happy new year. Muno, happy new year. Thank you. Mwaka mweru kurario kwega. Guthithukite ona hanini. Ni kwega muno. No ihenya rĩo na tatuthiite mweri mugima wa mu. Tutiturakinya mweri mwico. Twi mweri kenda. Ni njui. Wanu kana gakihituka karathire cukuru iri kana ni karathi umuthi ndauma hana niko ndathi gutwara karibu sana asante tukigeithanie haria kamera iyo ni kwega muno mwiroreri wa Kameme TV happy new year ni ndiretikia ni arugire mwaka waku wega na nikio twi hamwe mitambo-ini muthenya wa mutucokerie Ngai ngatho tondu na kuona mwaka uyu ti kawaida tukimenya tuguthie na mbere tondu mwaka wa nambiririe no nginya twanjie ihenya tugitengeranie naguo karibu sana asante twina mundu gwitwo Joyce Mugabi wa Step Joy Schools na ni tukenagia muno arevi ni matigire gutwika arevi iti arevi ona ndona ndirameta uru muno makiria ona ndaigua uru arume mena thuti ucoke umete arevi na ni marikire ni graduate okay mati graduate tondu matigite kigeranio kimwe kia mweri wa April but right now mathite for attachment no manathie na mbere wega no mathie na mbere wega no matire thukuru riu mari nja wa thukuru no metereria kigeranio kia mweri wa April ni uramarumirira of course twe on WhatsApp twina WhatsApp group ni uguo ni tura communicate ngathi ngimeraga matikae kunyua mundu iguaga ateithĩtie mundu ni kuri gikeno kinene muno tondu ni kuhanda mundu ahandaga mbegu na kigo kia Ngai kirega ati muteithia wa mutheni ni kugwatia gwatagia Ngai ngwati uguo ni undu ucio ngoro yakwa ni ngenu kigeithanie kamera namba 3 umere ritwa riaku na nigetha twambiririe njitagwo Joyce wa Mugabi na ndimuhonoku Kristo wa Ngai ni mwathani na ni ndakena muno tondu wa Kameme TV kunjita nawe muthikiririe tikira guikara hamwe na ithuĩ niguo twaranirio atukurera ciana citu thank you muno karibu sana na happy new year kwiri muthikiria wa Kameme niguo na ni mwaka uyu wa irathimo Grace ni wonire thenema ni ndonire ya kana ni ndonire thenema ya kana na tondu ni menyaga ni hutegio muno ni ora ni kana gakwa kanyonirie niko kandumiire
Kariko. Ota gaka karathi cukuru umuthi. Niko kanduthie kijira Ngai mam, angalia tu venye watu wanafanya. Keka maku muno. Ningi githikiriria. Wa mbere ndu matianyitaga gutii-ini ki. Marigo gutii-ini gwika atia. Gutii-ini gwika atia. Ni kunyua. Kana ni gutira. Kana ni gutira, kana ni gutia. Wĩona mũno haroka gutia. Gutii-ini gutia. Ni ndamakire nginyita mwaki. Ngicoka ngihorera ngiuria atiriri, ũũ nĩ ũrĩa waumĩra. Nĩ igana manyuire ũmũthĩ take. Memutaro. Nĩ igana makoretwo makinyua Dithemba yothe. Na nĩ kũrĩ kana njũĩ niĩ. Karanyuaga wega mũno Dithemba. No mũciari ndoĩ. Mũciari ũyũ mathiĩ wĩra ũguo rĩ, agakora nyũmba o ũrĩa agatigire. Ge kairĩtu kega kahoreri. Ona nĩ ũngĩmũigua na gũkũ bara akiuga niĩ mwana wakwa ndarĩ kũndũ athiaga ona kũ. No ndamenyaga ndarĩ kũndũ athiaga no nĩ gũkagwo na akareherwo. Na kwahotekeka mũciari ũcio nĩ we arorotete mbica ĩyo na hinya mũno na kũmũrĩmu mũciari ũcio. Kĩo aciari nĩ wenya ũrĩa mekaga. Ithuĩ nĩ tũrerete wega. Ngamba ngenda kuga ũũ angĩtanathiĩ na mbere kũraihu mũno. Ũreri ndũngĩhota hatarĩ Ngai. Ũngĩaga kwĩhokera Ngai mwana waku, we wĩ na hakiri ciaku ciothe. No ũrĩkinya handũ ũremwo. Ona mũndũ ũrĩa wothe wanageria kũgeria biũ, he handũ akinyaga agatuba na akahotoma. Na nĩ nguga ũguo ndanakorwo ndĩ mwana wa mũciari wakwa baba witũ nĩ njũĩ nĩ aranyona thaa ici Bishop Wambugu wa Naivasha. Thengiũ mũno baba nĩ kũndera. Anangirĩrĩria maingĩ. Ũmũthĩ ndĩ mũciari rĩ ndĩrakirĩria maigana mwana-inĩ wakwa. Koguo ndĩrenda kuga atĩa he handũ mũciari atangĩkinya kũrĩkia. Ndũngĩhota gũkoigana % ũreri-inĩ. No tũgerie no wĩke your best ĩni. Na rĩu nĩko tũkũbatara kwarĩrĩria ũmũthĩ. Gũtirĩ mũciari perfect. Joyce nĩ ũronire video ĩyo? Nĩ ndamĩonire ona niĩ. Ke njuge ndarĩ ũmwe wa arĩa matamenyaga gũtĩa gũtĩa ona thaa ici auga gũtĩa ĩtagwo kutĩi. Kutĩi. Ndarĩ ũmwe wa arĩa matamenyaga gũtĩi nĩ ndũ. No maindota nĩ akeni explainire akĩnjĩra na ngĩigua but of course hĩndĩ ya ũkũigua mwana akiuga ũguo na nĩ ũrona ũrĩa atari tondũ mbica nĩ gũgĩkuonio ũrĩa atari nĩ ũkũguess nĩ atĩa aroiga. Ũguo already ndangecete aroiga atĩa. Rĩu ngĩcoka ngĩigua atĩ mam nĩwe role model. Ũhoro ũcio ũkĩmakia mũno ngĩanjia imagination ĩgĩũka atĩ atigaga nyina arĩ mũrĩu ona nĩkĩo arĩ wiki bara agĩcoka thukuru tondũ atiga mũndũ mũrĩu mũciĩ acoka ainũka. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩ thĩinĩ wa Jeremiah 18 atĩ ithuĩ tũrĩ ndoro moko-inĩ ma Ngai. Na ithuĩ nacio ciana citũ nĩ ndoro moko-inĩ maitũ. Ũrĩa twamomba noguo makoimĩra. Rĩu ũcio ũguo nĩguo ombĩtwo nĩ nyina. Tondũ nyina nĩwe role model. Ũhoro ũcio nĩ wa kĩeha mũno. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Exactly. No rĩu rĩ reke tũingĩrĩre thĩinĩ wa ũnyui wa njohi. Mwana ũcio kiuga nĩ mamu wao nĩ role model nĩ kũnyua nyuĩte na toĩ wa mbere. Andũ nĩ maranyua ona nĩ kũrĩ ciana nini gũkĩra icio cithiaga na thirikari nĩ yaugĩte ciana itigatwarwo irabu-inĩ. Mango cikoragwo o kũu. Ũgakora kwĩna kĩrabu na hena handũ ha gũthakĩra. No mũciari ndatwarire mwana gwa gũthakĩra enake haha kĩrabu. Mwana ũcio nĩ ekaga gũteithia atĩa mũnyuĩre wa ciana hau atĩa Wambui? Ũndũ wa mbere ngwenda kuga nĩ atĩ ciana itikobagia kĩrĩa ciragwo. Itinyitaga ũrĩa cirerwo. Cinyitaga ũrĩa irona. Na nĩkĩo gĩtũmaga ũkarora ũkona atĩrĩrĩ kana gathiaga ta nyina ũgakora gĩkangĩgĩkoria ta ithe. Mwana ũcio ti kwĩrorirwo aragio ũũ. Nderirwo thiaga ũũ. Nderirwo indo ithambagio ũũ. Nderirwo nyũmba ĩhuragwo ũũ. Nderirwo hũragĩra rũthingo mũcumarĩ nĩ kuona onire. Koguo tombe tumenye ũndũ ũmwe aciari ti ũrĩa ũrera mwana waku tondũ he mũndũ kũrũgama ũgĩ atĩrĩrĩ niĩ ngĩkanagia ciana ciakwa nĩ ndĩciĩraga njohi nĩ njũru fine wamera njohi nĩ njũru nĩ makuonaga nayo nĩ makuiguaga ũyũ kanyũmba wĩ mũrĩu okorwo nĩ wĩhithaga na hau rĩngĩ wĩ baba nĩ ũnyuaga njohi na hau wĩhithĩte twambe turuti hau tondũ athuri aingĩ nĩo makĩnyuaga njohi atumia arĩa manyuaga njohi nĩ aingĩ onao kwa ihinda rĩrĩ na twambe tuge kwarĩrĩria ũhoro wao mũno tuge athuri ndirĩ na ũndũ na inyuĩ athuri ndirĩ na mbara nĩ mwĩnĩ ndĩmwendete we wanyua rĩ ũinũkaga kũ ũkaga ũhana atĩa mbica ĩrĩa ciana cionaga nĩ ĩrĩkũ mwana waku wa kahĩĩ ũreciria arakobia kĩ wa mbere o ũguo mwana ũcio wakahĩĩ nĩwe role model koguo ũguo onaga nĩo nĩguo amenyaga atĩrĩ when I grow up hĩndĩ ĩrĩa ngagimara ngenda gũtuĩka ta baba baba witũ kũgimara gwake ainũkaga thaa 5 na okaga akĩgũithagia indo na mateke nĩ ũndũ wa ũrĩa atĩĩte koguo mwanake ũcio aĩriragĩria gũkagimara ahane baba ũcio ũguo akoragwo mũndũ mũgima tondũ ũgima wa baba wao nĩ awonaga o ũtukũ kũringana na ũrĩa okaga agimarĩte ona ngatũra wĩra mwana ndikanaigua nyuĩte njohi no igua ona ndũkaigua no nĩ akanyua
to thina wa ciari meraga ciana ndukandikana igwe wikite no mane ati no ageka no ndukaigua ni ugagikorwo ni report ite no tongo cia mama wa mwana uyu ri ninauga matige njohi ni kono njuri no njuge matige tondu in the first place ndikire irio tiate ni ugukua waga kunywa njohi no agikorwo no nginya ukinywe ri ndutie mwana uyu kumutea ni gwika atia mwihithe tia kuga ni mwana wakwa agirie njikare starehe ciakwa ndaragiria please no kire urahanda thiini waku wake ni ukagetha rucio no ukagetha tukikwirораgira ukiriraga tondeka mathafa mutumia ucio mwene mwana ucio ri ni arihite school fees akagura uniform akagura mafuku na eka maundu maria mangi mothe ukwenda kunjira na manama nyina wa mwana ucio no akene ni gukena akenire ngiona mwana wake murefi ekite ona kwari murefi na atigitwe muriu ni ekirite mwana uniform na akamune mbeca cia guthii thukuru but Joyce no nyende kumenya atiriri haha tondu we wanarera aciari wanateithiriria aciari amwe acio maria marari thiini wa program ni aciari ri maheanaga rugano family cia uciariku na maheanaga rugano that's program ta icio cia arume ndina cio nguhe a testimony mwenda ya makirie muno he mwanake omwe waigire ati we kuma ari munini okirire atari ona cai ona gacanga gukira oguo ona gacanga na ni testimony aratuhe turi ithuothe tondu othe maingirora uguo thutha wa 1 week ndamerire manyandikire testimony cia muturire wao makiandika ngicoka ona itacithomete tugiikara ithuothe o mundu agĩgeje kuheana testimony yake mwanake aca oigire ati ndari ona cai kwao okirire oi sata riria anjie kuguukirwo uria areka ewa miaka 5 riu hindi yo ni anjia guthie thukuru aratungio ni nyina na ithe number 1 arakora ithe ari muri ukiroko canga iyo yarugagirwo kwao kenderio ku riu as we speak the time aheanaga oira ri aigaga ithe ni bishop that particular time ithe ni bishop itondu riu ni agikurire agicoka akihota kumenya Ngai no riu ithe ageretie guthondeka mwanake uyu akarema riu hindi yo niguo arehirwo programu ini iyo ndamirugo ino ngoragwo ndi nayo riu ire arehirwo eke nguire ari naruo na igwa nginya tangiruma ithe auga akorwo niwe muciari ati kiugo giake kingiruma ithe ogwo niguo aigaga angika ni tondu wa kumurera na njohi we ndoi cai we oi canga we oi tucohi tu wothe ogwo ithe are mori na athomete o primary peke yake na niacokire still menye agicokia cukuru no akiremwo ni guthoma hindi o meciria make ni marenda guthoma hindi aramenya ati bata wa githomo na kona rika riake ni rirathoma no acoka thukuru ni tondu wa kunyota niguo agathie akerigwo ningi tondu ni mwiri ni iretie no ngwenda gukwira ati right now ndarakimenyua undu ucio niguo ungigukenia right now ndaramenyua yes Take kuri etirire wa boy riria ciana ici kuri muciari mwega tondu kuri mundu ugithiaga ndunaguthirwo ni ngari kwanyu wa guthirwo barabara ona barabara ya kwanyu ikirio na ngari kuri ciana kuri aciari ega ta riu guoreraga twana twa no ni tuguthi tucemanie na twana tungi turi na aciari oru maturaga kirabu na makonio peer pressure na makambia kunywa mwana agirirwo kwirwo atia kwaririo eritwo atia uhoro wa mbere mwana njugite atiriri hindi ndari haha mwana akinya ne uma moko-ini maku tondu gutire hindi ona ungienda mwana waku ete ndungimuthomithia ndungitora muohete no agatukana na ciana iria ingi na gutukana officially na ciana kuranjia kuma nginya miaka iri itondu wa aire turingi kwaga wira mundu agatara mwana whatever baby care no officially mwana wa miaka 3 ni ingiraga kirathi na nduye gucamania na mwana wa muthemba uriku nduye ka gucamania na mwana wa mwendia wa njohi icio cia canga kana gucamania na muhonoki kana uriku uguo ri mwana waku ureri reke wambiririe tene ureri wa miario niguo ndiramina ti wa kuhe ciana irio miario reke yambie immediately mwana ucio njia kumagara muthenya wa mbere mwana waku aringwo ni frame reke amenye athi gucamania na andu a mithemba mingi reke amenye gwitu tuhana he undu umwe ungenagia wa ithiramu ati mwana wa muithiramu aciarwo hindi wa umanda ya nyina ri eragwo Muhammad niwe munabii na Ngai witu etagwo Allah na ithuĩ tũrĩ ithiramu mwana ũcio mũndũ mũciari akĩra mwana ciugo icio rĩ oneka atari kũgũrũka tondũ mwana wa mathaa rĩ ũramwĩra ũguo nĩ araigua he kĩndũ ngwenda kuga tũ indo ithatũ thĩinĩ wa mũndũ ũmwe thĩinĩ wa mũndũ gũkorwo marĩ indo ithatũ nĩ kũrĩ mwĩrĩ ũrĩa tuonaga kũrĩ kĩndũ gĩtagwo soul na nĩwe kuĩte hakiri cia mũndũ na nĩ kũrĩ roho wa mũndũ ndũkũraga
roho wa kana na waku nĩ cihanaine na nĩkĩo gĩtũmaga no ũnyite kana no kanyitwo nĩ mũndũ roho wa korege mũndũ ũcio kana ndenda kuga atĩ spirit nĩ roho wa mũndũ o wothe ekanini kana mũnene ũkoragwo wĩ mũgima koguo mwana ũcio wanjia kũmwarĩria hĩndĩ warathi anjia kũmũthutũkania anjia kũmwĩra spirit ndĩkũraga na mwĩrĩ ĩkana kana kanini meciria nĩmo makũraga na mwĩrĩ no roho wa mũndũ ũkoragwo wĩ intact ũrĩa woimire kwĩ Ngai nĩguo gacoka koguo aria na mwana waku kuma mũnini tiga kuga mwana wa natharĩ ndangĩmenya kwĩrwo ciana njũru na njega ciana ciekaga mĩtugo mĩega na mĩũru angĩkorwo kaingĩra kĩrathi rĩkeragwo uge nũ negenire na gakoya gũkorwo kauga Wangeci nĩ anegena kĩrathire koguo no kamenye nĩ kamenyete kũnegena nĩ kũru ndũgĩkonie atĩ ũngĩona mwana wĩkaga ũũ ũngĩigua mwana ũkwĩraga mekaga ona matugo yo nĩ mĩũru wanjia kũmwĩrĩra hau rĩ tiga he kiugo kĩmwe ndĩrenda kuga na nĩngoretwo ngereria teenagers nĩngoretwo na meetings ya teenagers holiday yo na he kiugo kĩmwe ndĩrenda aciari tigai kwĩra ciana atĩrĩrĩ ndikwenda gũgakũigua ugikona mwana ucio aguraga uhoro ucio atiriri awoyaga atiriri ndireka uguo ni undu wa mami ndangĩenda kũigua nginyua njohi mami ndangĩenda kũigua ngikoma na mwanake kana na mũirĩtu mami ndangĩenda kũigua nginyua ndawa cia kũrebia reke mwana ucio amenye atiriri ni mũtũrĩre wake from the word ndareka ni undu wa mami kana baba yes ajia communicate atiriri wanyua njohi ti nie ngureba ti mara makwa meguthuka ti hakiri ciakwa igukundera ti nie nguremwo ni guthoma niwe uguo ajia kwira mwana kuma kiambiriria atiriri weko niwe Oria mwana amenyaga acererwo cukuru niwe kuhurwo na nikio mwana wa standard 2 uria umaga nyumba rucini ateguthi na bathi ya thukuru ahotaga gutengera wika tondu aramenya aga gukinya tene niwe kuhurwo ajia kwira mwana waku kuma tene tiga mwana waku eciragia ati we ni waumiaga ati ngonyua mami aigua uguo ta mwiritu cio niguo anjiri ucio gukwiraga mami ndie kumenya ni nie gucoka kumenyua ngimuria mami wanyu kumenya ni wo kumenya waikaranga good turathi na mbere na kwaranĩria na Grace Destiny na Joyce Mugambi no turathi na mbere na kwaranĩria maundu megie ciana citũ anake aitu na ciana citũ iria cingirite thiini wa maundu manene uragikora mwana waku ni munini muno na we mutumia na we muthuri no maundu maria ekaga ni mutumia kundu ni mutumia kundu hana tawe ugagikora mwana waku urathi ukamugurira ndawa cia family planning ugagikora mwana waku ndaragirio tumia na guko mwena wa kuria twathiete na guko kwa mutumia wa Ngirici wagikora atiri mutumia ucio mwana wake atunyite mutumia take muthuri ugagikora ciana cianyu cia tuhi cirathie na atumia maigana ta mutumia waku niki githiete na mbere njohi na ciana cia cukuru na maundu mena magigi ndirenda tukorwo tukihe aciari kanya either we muciari we na mwana we na thina urie kiuria angikorwo nduri muciari we na mwana we na thina ndukorie kiuria angikorwo we mwana we mucie we na thina ucio urie kiuria ndukaigwe thoni tondu mundu agithi kwi ndagitari athiaga akathecwo cindano nigetha hone reke tuhe kanya aciari aria mena ciana cina thina mahure thimu tafadhali please angikorwo nduri na mwana we na thina tiga kuhura na angikorwo nduri mwana we na thina tiga kuhura na nigetha ucokerie ciuria ciaku aya mokaga haha hindi no ta Grace Destiny okaga haha gacokie ciuria bure no uma haha wira wake ni wa kurihwo nigetha agutare no haha tumurehaga agutare bure na ni aragie ciugo cia ugi muno mena Madam Joyce ndenda uhure thimu kana wandike SMS hura thimu na nigetha ukorwo ugicokeria tuhonie ciana citu niguo Joyce twerekeire ku ni no nyende korwo o muciari tondu hinda ithuĩ twakũraga ri twarerirwo ni aciari matathiĩte thukuru aciari acio magistruggle muno magitutwara thukuru ona korwo matietukinyirie haria twiciragia mundu angiendire ri niguo character iria mekirire thiini witu yatwirire atiriri tigukumukinya ndamukinya haria mwage ni gukinya ona inyue hau hangi no mwike no mitware nuona character iria mekirire thiini witu sate nikio gatumire ndatiga mami gicagire ndoka Nairobi ndiarogamire guthoma ndathire na mbere na guthoma niguo nduike mundu wa bata tondu gathomo kau kanini ndahirwo ni aciari na character iria aheire tatiga twiruri atiriri aciari acio ni atia mekaga niguo ciana ciao ari ithui tugigia character tugicoka tugituika productive in this case tutia depend at 18 mundu ni agaga depend na nyina kana ithe na muciari wake at 20 omuthi turona arume kwanja amiaka 30 na 35 mari thiini wa kwa nyina makiria makinyua na matirahikania haya reke tukorwo tukioya thimu na nigetha tuthie na mbere hello Wasami Hello yo Wasami uhoro wanyu
nĩ mwega mũno kaĩ wĩna mwana wĩna thĩna ndĩna mwana wĩna thĩna tondũ niĩ ngoragwo ndĩrĩ atumia arĩa a bara na nĩ nyendete kũmũthikĩrĩria mũno nĩguo ndĩna mwana nginya nĩ agucagia njuge nĩ agucagia bangi no na niĩ nĩ onire ngĩgucia nĩ ũndũ wa hali ĩrĩa ngoretwo ngĩgerera nĩguo no ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ aciari nĩ marutĩte nĩ mageretie gũthondeka mĩciĩ na ciana ciao no arĩa makomeire matũ aingĩ-rĩ nĩ andũ arĩa marũgamagĩrĩra ciana ta children department kana thirikari tondũ rĩrĩ ciana nĩ ihũrĩirwo biacara mũno ũgakoraga kwĩna andũ a nyumba 10 mwana araheo akonaga nyina akinyua njohi na akanyua na hena andũ a nyumba 10 gũtirĩ mũndũ ũraria mwana ũcio ndarĩ na mũndũ ũramũtetera nona akaingĩra thĩna-inĩ na hatirĩ andũ mararũgama na ciana icio koguo nĩ ũndũ ciana igakorwo nĩ irahũthĩka na njĩra njũru mwana ta ũcio akorwo nĩ aranyua njohi-rĩ nyina nĩ emũreti-rĩ kaĩ gũtarĩ na andũ a nyumba 10 kana thirikari kana children department ĩrĩa ĩbuatagĩrĩra ciana ũkona mwana nginya ndarathiĩ cukuru tondũ rĩngĩ nyina athire cukuru kwĩna free education akarĩhio akaga gũcoka gũthiĩ thukuru akambia kũruta biacara kandũ aya thirikari nĩyo ndĩrona anĩkomeire matũ tondũ mwana ta ũcio abatiĩ gũkorwo thirikari ĩkĩingĩrĩra kati na ĩkamenya mwana aranyua nĩkeko nyina nĩ mũrezi na nowe nyina-rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ mwana ũyũ angĩteithĩka aime moko-inĩ ma nyina nĩgetha atige gũtuĩka mũrezi thengiũ mũno wa Sami nĩ gũtũhingũra maitho hau thank you reke tuoe thimũ ĩngĩ hello hi tũraria Kĩmani wa Ibanderũthie nĩ ũrenda kuga atĩrĩrĩ wa Ngeci rĩmwe nĩ ndeganaga na ũndũ tondũ niĩ ndarerirwo nĩ aciari matanyua njohi na nĩ ndamĩnyuĩte ihinda rĩnene mũno onokorwo ihinda rĩrĩ nĩ ndamĩtigire rĩu ngona atĩrĩrĩ tũtiĩ kũigĩrĩra aciari mũno kũrĩ imaramari ciũkaga na njĩra ĩngĩ ya kwenda ũrebitu we wathomithirio nũ gũmĩtiga ona ndiahunjĩirio nĩ mũndũ nĩ niĩ ndonire maica mau nĩ moru ngĩmĩtiga wambĩtie nĩkĩ ndanjĩtie no kuona atĩ ndona mũrebi-rĩ ngona kĩndũ kĩu tegĩkĩega tarĩ fashion ngona tarĩ irio njega ngĩcoka kuona nĩ mũtũrĩre ĩthũkagia ngĩmĩtiga na ngĩmĩmena kĩhonia rĩu nĩkĩ kĩhonia-rĩ no Ngai tu mahoyana kũhoyanĩra tu no ndũngĩrwo nĩ mũndũ atĩ nĩ egũtarwo atige njohi kĩũndũ kĩu gĩtarĩ kĩaingĩra thĩinĩ wa mũndũ na ũngai thengiũ mũno Kĩmani asante tuoe thimũ ĩngĩ hello Mama Njagi Thĩka nĩ kwega wa Ngeci wa Kĩaiyo wa Kĩamaitũ kũhana atĩa mwana witũ gũtirĩ na ũru rĩu-rĩ hello nĩ ndĩrakũigua thiĩ na mbere ndĩrenda gũcangĩra ũhoro ũcio mũtumia ũcio waria ũhoro wa nyumba 10-rĩ ndaramenya ũrĩa arauga kana akaria ũhoro wa thirikari gũtirĩ thirikari ĩkoragwo mũciĩ kwa mũndũ mũciĩ nĩ wa mũtumia na mũthuri gũtirĩ thirikari ĩkoragwo mũciĩ mwana akĩrerwo mwana nĩ wa mũthuri na mũtumia na magĩciara mwana ũcio-rĩ thirikari ndĩarĩ hau na nyumba 10 ndĩarĩ hau koguo mũndũ wa kũgweta thirikari arahĩtia thĩ na igũrũ mũndũ wa kũgweta nyumba 10 arahĩtia thĩ na igũrũ mũndũ nĩ arere mwana wake angĩkorwo nĩ aronia mwana wake gũthiĩ kũnyua njohi-rĩ nyabangi nĩ maranyua na mena ciana nĩ maracionia hau-rĩ mwana akũraga ũrĩa aronio nĩ aciari ake koguo-rĩ hatirĩ ũhoro wa nyumba 10 kana thirikari ithuĩ aciari nĩ ithuĩ failure tũgĩcoka tũkĩnyita atĩ arutani-rĩ nĩo mĩindi citũ na reke ngwĩre gũtirĩ andũ marutaga wĩra mũritũ ta arutani nĩ marutaga wĩra mũritũ mũno tondũ mwana okĩragio rũcinĩ agathiĩ aciari merutire kũnyita ciana nginya cia class 1 nginya 2 gũcitwara boarding mwana ũcio ndarĩ ũndũ oĩ kĩhonia nĩ kĩ nyina Njagi
Eyo. Kihonia niki? Kihonia ri. Nini ende muciari. Niguo. Na ithe. Agatiga uke murethia gitaga ruta hau. Good. Niguo no geithie atumia acio me hau nacio ngenagia muno cio wina nguo ya ngirini. Muno. Kihonia ri. Nĩ aciari especially muciari wa mutumia bata muno tondu no oraraga na mwana ucio na no ukoragwo na mwana ucio na tugatiga gutua arutani ati nio mariroraga ciana icio tidie thayo wanjage umageithia othe na mutithie thayo no geithie mburuoka ndumuoka ningumugeithia thank you tucokererie studio ni moigwo horo ni toigwo horo ucio mutumia ucio wa Mombatha ri aria on behalf ya riu ndenda gucokia ni ndo wa hihi mama Njagi niguo mutumia ucio aria na kuringana na society ri ari we auga makoragwo barabara na ni twaritie nake hindi ingi ni twarangagia nake na nima iyo ni exclusive ni andu mena hau ti maica ma kawaida maikaraga ti kwanyu mucii koguo o me barabara-ini o mako barabara-ini koguo na ciana ciake areragira street ni na makire ingi koguo ciana cia street uhoro ya wa mane atiriri mwana ucio from the word go maica make matikikome ma kawaida koguo no ari kora mauri-ini mariku macio na no undu mwe ingiuga ni ati ni mathirikari ri undu munene ingihota gwika korwo no kugia andu mangiteithia mundu wina wendi mwega no we ungihota thirikari na mawira maingi muno na ona ciana icio ngiko ni ciaremire kwao nyingi tori cia kwiruta kwao ri agikori aremire ni kwao ri we ni wo kumuhota urabatara criteria to uguo muthuri ucio witagwo Kimani wa Rodiani auga no Ngai no ateithirie mundu na nima ona yo ngihota kunyita ciana ito cia street uige handu to baitu ni igite ciana githurai haria House of Mercy itagwa House of Mercy na marutire street na ingi nginya cie murimu he ungira graduate na degree no niki ahuthirire ekite crusade koguo ni kiugo kia Ngai giatumire ki andu aya mahote kunyitwo niki ni kiugo kia Ngai koguo ndenda kuga atiriri uhoro wa muciari na niguo mundu ucio uga muciari niwe uhehokeirwo mwana ndehokeirwo thirikari mwana ndehokeirwo cukuru mwana aciaragwo thiini wa family nigetha uyo ni andu mamurere na hena extreme igiri ngwenda kugweta maybe ngicoka negererie madam hena extreme igiri cia micii hena mucii wa itonga mucii wina indo ciothe mucii mwana atagaga onaki mwana onaga kiria giothe arenda na he mucii ungi wagite muno na wina mahinyiririka ma muthemba micii o yeri gutire mucii utaragia na ciana nanu na ndienda kugweta undu umwe mucii uria muhinyiririku ri wa mbere ririkane muciari ucio ena stress ena stress ungene single mother arateirwo ni ithe na ciana ithano aranyugutwo na kunda ri wira uguo wekire kihoreragia meciria make ri ni njohi athiaga kunda ya ciringi 10 ekwihitha ri he ciana ici na aranyua nigetha hote gukoma face kumera gutire mutu aranyua na hau nigetha oke kumehote kumera ndingihota kumuhe gia kuria mwana ucio agakora na depression agakora na stress agakora na bara thiini wa agithugunda bara ya gukahurana na muturire na society tondu nio ni kuri maica mega gukira maya ikaraga mwana ucio agathukio ni undu ta ucio tigana ya haga tagati ni tukwaria uhoro wao ugathie extreme ya itonga ri mundu ucio ni mundu we busy ndonaga ihinda ona rimwe mokiraga kenda na gwakena ni kuri karafu kanini kara inuka kanini na stress toro naona mari stress ciao level ciao cia stress okaga guthaga ngangiri 25 kaigana uguo akaguthaga ntati akathie toro mwana agakura o akionaga mwana ucio agakorwo ni agite ureri wa riri ndonaga iro time ni muciari uguo ikarage wika rone ni cieka muraga no ena indo iria ciothe ahetwo mwana ucio ndo struggle niki koguo abaitaga aciari ake na rebellion yani uremi ni guiguaga atiriri muciari wakwa ri ugucia attention yake na kuribel aikonda thie thukuru horithanie ciana iria ingi na nyende gucina cukuru muciari wakwa ni eguka for once ndimuone okite visiting atige kundumira mundu wa wira ri ndikihurane cukuru nigetha hote guka ukagucia attention ya muciari na ki na waganu to ni atwikire busy good tutanathi kwi Miss Mugambi reke tukorwo tugithi thiini wa ndumiriri nguhina nigetha tumenye andu marauga atia ngona mundu gwitwo Alice Gina nakiuga rimwe uga tigerai ake tigai kuigagirira aciari cause hata nikiwa hai twaheagwo pocket money tukagura njohi that time my parents hawajui kama mimi hutei but group niko make me kutei nikafunzwa chuo hapo atajua makosa
ati rimwe mutige kuingagirira aciari etagwo Alice Ngima agakiuga uria makinyuaga na mateagi walikuwa wanatei na maguraga na pocket money na nyina ndakoragwo kana ithe makinyua. Sami Katara akiuga what parents tell their kids should be equal to their behaviors. Ati uria muciari eraga mwana no nginya akorwo agika o uguo akorwo na mitugo teyo arauga. Nake mundu ungi agagitwo Steven agakiuga a generation of nowadays is so careless. 1, bad company. 2, lack of role model. 3, technology. 4, trust. Ati maundu macio mothe makoragwo makirehe maundu ma saitani thiini wao na maundu mangi moru. Na mundu witwa Jibril agakiuga my opinion is parents have failed since they left their children to be raised by the house helps, teachers and the society at large. They are busy at work and forget to even check up on their children. Ate nitokorirwo tugitiganiria ciana citu kuri andu na muno arutu awira na ni maundu maria turagithi na mbere na kuri undu wakorwo kiumirira hau Miss Mugambi. Ati ona the gia gukorwo kwina aciari oru kwina maundu marona na kwina ciana peer pressure kuri maundu megie social media TV ugagikoraga atiriri atirimwe wanahingurira TV uguo kona undu nginya ndungirora ni uri uraigwa thithi na twitha ici tungi control atia ciana thiini wa social media na thiini wa maundu programs iria marona. Ni first of all juge meciria makwa maria mangirehe kihonia kia ndeto ino korwo tu arumeno mamenye thogora wao mamenye niyo ciongo cia mucii uria matua atumia ao nao atumia nio megutua niguo megutua ciana ciao kiugo kiria kiima kuma kuri mundurume kiaringa mutumia nake mutumia ahuthagira kiugo kiu akiringa ciana tondu ora kiugo kia Ngai kiraiga ati Kristo niwe mutwe wa kanitha nake muthuri niguo ari kiongo kia mutumia. Ngaiga atiriri hindi ya Ngai aitiririire mihumu kuri mundurume ria amumbire mihumu iyo niyo nayo mundurume aitagirira mutumia. Very unfortunate that today arume a thikũ ici aria ari maithe ma ciana wira wao ni wa kuruma atumia ao matuika bita na umenye mekumaruma magacoka magathie kunyua. Atumia matuika bita nayo bitterness iyo niyo mutumia ararekeria ciana nacio cigatuika bita tondu ucio ni roho riu uraima kuma kuri kiongo uraima kiongo ukaingira mutumia agathie wira ari murakaru agoka agakoma ari murakaru makahitania muiritu wa wira agatura ari murakaru ciana cioka iraitirirwo o marakara ciana ciima mucii ciathie thukuru ni marakara marathie makarwa na nikio maundu macio mothe uguo kihonia kia ndeto ino yothe ni first of all mundurume etue mundu na atuike mutongoria na amenye ari na family unit the first institution atanathie wira aguthie gukorwo ari mutongoria ku wira-ini akamba kumenya ena institution ya mbere kahii karia kari high school gagikura na noguo niguo njiraga ciana cia Steph Joy Boys ndimera karia kari high school gagakura koi ona kagea utuka prefect secondary school primary school kana secondary school kana anywhere else ona kagea ko kari mutongoria kuri kundu kumwe gataka escape leadership thiini wa unit ya family institution iria yanjiriirio ni Ngai peke yake igitua mundurume munene uguo thiini wa failure iria yothe turona thiini wa gukundu guothe yothe yanjiriirio ni mundurume tondu nima ni ndetikanie no horo cio kaire tukauriria karagia Grace ri karagia na uru ni waiguaga uru kongoro gakiuga ni role model ri augaga na uru ndaugaga na gikeno augaga ararumirira nyina na ngetikaniria na Miss Mugambi uria arauga ni wetikaniria no horo cio family structure yagirire gukorwo igikara atia nacio ciana cia single mother igwa gwendaga kuga atiriri family structure uria ibatie ubati gukorwo kwina baba na mami na ciana haria turi tha ici ri twina family nyingi muno cia singles either by divorce kana gukorwo mundu ni agire ciana atari muhiku we agikorwo we mami wa muci ucio ri na we niwe kiongo for that time tondu gutikire na mundu rumeri uguo mutumia uyu auga ni atiriri we muciari twika role model
giana ikarira gite kiu kia wathani na witikire atiriri we ni we ciana ici rorete iguru uguo ndenjera nguge ni kuga atia muciari we muthuri kana we mutumia we ari worugamirire muci ucio eheria meciria ma thayo waku muno na gikeno giaku na raha yaku kana stress ciaku na uria we na depression we ciria rucio rwa mwana ucio uria utangiukira kiroko kimwe uge ndiko muhe irio uma iguthimo kare na kufara mwenda kuguthwo ni ngari muguthwo ri uria mugitagira ndungireka ari thumu ukionaga ri uria mugitagira ndungireka athiaga kire bara akiguthagwo ri gitira emotions ciake gitira meciria make uguo uhangaga nigetha one gia kuria hanga nigetha mitugo yake yagire uguo we imaga kuria na kunywa nigetha urute wira thomithie mwana thukuru njega we single mother we ime ikeno icio cia guthi kunywa na raha icio nigetha urugamie mwana wega mwana ucio na miaka minini muno hariwe njugaga atiriri mwana wa miaka taru ithika gako gatirathie muthi baithi karathie alliance mwathani arogoco bwana siwe sana oh my god kaire tukau kena miaka 14 uhoro wa mane atiriri kumanagia na thaa icio na korwo gatithite boarding primary ri nitwathia kurano na mwana ucio mieri 3 ndari inyinukira uguo turari uhoro wa miaka 14 only ya gwe sacrifice aikono nginya we ime ndo ime tu hanini miaka eno mwana ucio angigakweherera wicirie gugathi kunywa kono nginya onyweri ndio gekeni ikeno thaa icio ukimenyaga atiriri he munyiginyigi wa mwana wa runga nathie e mundu mwega mwana wothe kinya biblia yuga ati ciana ciake imwitaga arorathimwo niki gitumaga ciana ciuge mamu arorathimwo ni uria cia mutongoririe acitongoririe wega umuthi uyu mundu akiraga kagoca ona kwa no ahuriru ni mamwanyuka ni baba wanyu ni ukenaga ni kumenya atiriri atangia kurungire uguo hana ndungi hana na aria matarungirwo they are very bitter ni marakaraga toguo muthuri ucio akwirire ati muciari wakwa nari kone anganitie koguo we muciari wagagukania mwana waku mitugo nigetha utorie thayo nake rucio ni we aka blame riria agakorwo akirira akinyitwo akihingirwo borithi ni undu wa uici tondu oya ciringi cia kuirana ndo mugiragia turathi na mbere na kwaraniria na Grace Destiny na Miss Mugabi kuma kuria Step Joyce na ni ndirenda twambe tuhuruke hanini na nigetha tucokererie tugicokereria ri tafadhali no tuoe thimu igiri angikorwo director ni egutwitikirie twe thimu igiri kana ithatu na nigetha macokerie kiuria na nigetha tukorwo tukirikiriria na nigetha macokie ciuria icio na nigetha tukorwo tugithondeka ciana citu ndukaneire na ndukanemene mwana witu Ngai ni akwendete muno rugamaga no shamba na ciugo cia kanua gaku cikoragwo cia kurathimithia na no tugutonga in Jesus name tutingiciarwo tukagiika mwathani ni atwendete muno makiria ugathi haraya ni turacokereria turacokereria ria mwisho ria muthia wa tafarira yari kiratha guku ni gwa Kameme TV muthegi wa rurire na tucokagia ngatho muno ni undu wa guturumirira thiini wa social media Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya na Twitter @Kameme TV Kenya. Ona ni njokagia ngatho muno ni andu aria tucemanagia na makanyonia wendo muno tungigacemania barabara-ini ndukanage kungeithie tondu twiri guku gwa kahinda na no tugathie ngeithagia tukamenyana na nigetha tugakorwo tugithii na mbere ni thengio ni undu wa kunyonia wendo na ni thengio ni undu wa nginya kuonagia ageni aitu wendo turacokereria nigetha twariririe uhoro wa ciana citu gutire mundu gutire muciari perfect gutire muciari perfect na gutire mundu ona ngikorwo ciana ciaku cinyuite cigakuruma na worotagwo nginya ni andu agicagi ndukamake Ngai ni egucirugamia ringi na nikio twi haha twina Grace Destiny na Mrs Mugabi na nigetha tucokererie kuri rugano kwendaga kukuga ai na watitirithia muno maundu megie muthuri niwe kiongo kia mucie toria Ngai niwe Jesu niwe kiongo gia kanitha ni ati okwendaga kuga tondu narikiriria ngwendaga kuga ati hari kamwana hari mutumia urokire gwakwa office ena kana arongithia na aracoka araingira na kana kararikite class 8 karahitukite wega muno hindira arokire aranjiriria ati hindira mwana ucio arongithia ni mwana wa gatano hindira muthuri we aramenyire arenda ena mieri 5 enda ya mwana ucio ru arongithia muthuri no kurorire riu ndiramuria muthuri athire ku ajatire aiguaga athire Mombasa na kuma hindi yo ndari amuona riu ena twana tutatu primary arafu na ukau kararikirie arafu na gaka arongithia riu Saturday areyuragia egwika atia niereke ngwire wangeci ndineka undu ngitiga kuoya mwana ucio nyambe ndimuthare niguo nyambe ndimuthomi tondu at the same time tondu uyu urarikirie class 8 na tondu ni arahitukite wega uguo ndiramuthara ambe ingire thukuru araingira umuthi
wona aingira thukuru kumanagia na hau kaba mutumia thia akebange na aciangi ana nyambite guthara first born niguo at the same time kare kamwana gokite moko-ini makwa ni ndiraigua ngoro yakwa ikenete githomo kiu anointing yakwa ikoragwo ya gwa karume githomo oigate riu uguo ukwendaga kuga atia na rugano ruu ngwendaga kuga atiriri riu ta imagine ciana ni ciarume ndanaikara haha ngaiga ciana ni ciarume ito nio marekagia mbegu but like acoke mutumia ri niwe wanengera na mwana akoro kuri mahitia maramekitwo ri ti ma mutumia no ni ma mundurume but the worst part of it ni ati ni tondu mutumia ni wothiaga ri bawodi ri arume meciragia ciana ni cia mutumia riu mutumia uyu ndangiura orire ciana icio riu mutumia ucio ekwigia ogwo for information arimite Narok oimite Narok you can imagine oimite Narok okay Steph Joy number 1 aigwete Steph Joy ko no gya kwa jigwire ye kameme acoka agacaria tigiti tondu ndamucuthireria ndone muda ona ndacoke kumunengere 500 niguo acoke you know like ukona mundu ndari kindu riu ena kana kangi kanini na for your information ni twana tuthaka twana tuthaka nginya no karigwo ni tatia ukeyuria atiri tondu mwanake uyu ora na maguru ari mugima atiga ciana nini ciana 5 na atigira mutumia urari house tondu areciria ni cia mutumia tondu areciria ni cia mutumia uguo arume ni mekubatara mamenye ciana ni ciao kwanja guku gwito centro ni matige go question you know atumia niki enake and all that ati ciana ciaku ni mbegu yake ni gucio ndo mwenyereire na guku what they are ciana ciao no kuona taru discipline kigo hado andu mendaga kudwell muno na kuhinyiriria mutumia haria Proverbs 14 verse 1 erega ati mucii wakagwo na moko ma mutumia no tharagio na the same hands mutumia ucio agigaka mucii ambaga gukorwo akitwo ni mundurume ogwo mutumia agikarugama atuike mutumia ngatha ambaga gukorwo akitwo ni mundurume niguo na for your information mutumia ni kurita ritaga agiendwo like ona no kirekenda esiritie ni 11 niguo hariririe mundu wake no mutumia ungimuruma bitterness yake ni njuru muno na nitona tondu ni ari wisdom nene muno muno riu udestroyaga wisdom iyo na tondu ona muthongo aigire too much of everything is poisonous wisdom iyo igatuika urimu uguo mutumia ucio akarita ni kurumwo riu at the end of it mucii ukaharagana tondu mutumia ti mwake uguo ona ciana citu cigithuka ti atumia maracithukia ti ciana cirathuka ni from the top mutumia akana mahiga maria nengererio ni exactly wamunengereria irumi ahandaga irumi na nokio ona nda ahoga na mbego iria yairwo ni muthuri akarera kendaga ogake mwana koguo kiria wikagiria mutumia kuri kio gucokagiria gikigima gima ukirora wale mutumia ni factory ni nyonaga mundu akiuga atiriri mutumia wakwa ni muru muno anumaga ngarigwa atiriri agigakuru mundu no okire uguo arume mundu furi ajuragia mundu ajira uguo kamuri atiriri ajirie ri wekite atia koyo mundu mekora ni mutumia ucio ona ingio katha kenda cio tuko uguo thukiirwo ni ngari bara ndungiona mundu agukurio cereirwo ku ndimuragia mwanjania o uguo miaka ya mbere ri ni akuhuragira thimo kamwira atie gukugia we busy tondu ringi ahuraga thimo ndewira-ini wa murio gota maita maigana ona agicoka agithia atigite ucio niwe mutumia wamuonirie gugukirira nikuo wendaga agikirakirite tondu nake endaga arikitie na atigaga arikitie ucio niwe mutumia koguo kuguo ciana cira tondu lesson itu muthi yuma ciana ni kurikiriria turari ciana irona uria kurathie na ni njugire tukiambiriria itiguaga uria turacira ati nikenda ukahika mucii mwega muthuri waku ngenda hane ona waku hana ata mami urahende to cia muthuri mwega uyo waku arutire kumure biu utainukaga ucio unjire ndige kunyua na muthuri gwo ni anyuaga ifa masan ndiuka director witu chamu ni gukorwo agitwitikirie kuoya thimu igire kana ithatu cia mundu wina thina tafadhali mundu wina thina ahure thimu mundu wina thina ahure thimu tafadhali mundu wina thina rekereria andu aria mena thina mahure thimu kana mundu wina mwana wina thina kana mwana wina thina tafadhali angikorwo ndulireke acio mahure hindi iyo ngire ni tukuoya cia ngeithi na ndirero kwina thimu hello Bageti. Yo. Erda kiroti kuma mai mahio. Ideria gatha icio cie studio muthi. Ni kwega muno. Mageithika. Imwe sawa na horo ni mwatuhe wega pio angicitugacokia ngatho. Niguo. Kienda kuria Destiny na madam mucio atiriri.
Ena ngucanio ndironire hindi no ciana cirathiĩ cukuru ona mwana nĩ arenda gũthiĩ boarding na mũciari ndarenda rĩngĩ ũkona mũciari wa mũtumia mũthuri athiĩ mũciari wa mũtumia aratigwo akĩra mwana no nginya ũthiĩ boarding era baba wanyu nĩ ũgũthiĩ boarding nake mũthĩ oka arenda mwana wake athiĩ thukuru rĩu tũrona handũ hau hena aciari aingĩ marakorirwo magĩthumbũrwo na gĩthemba kĩu na rĩu ndagĩka ya baino mwana ũcio ana ĩrĩa gũtwarwo rĩ akonekana rĩu cukuru ĩyo ndanatwarwo ĩrĩa we angĩrendire kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ kana mwana nĩ abatiĩ kũruta kũrĩa gwĩka kana nĩ mũciari nĩ twanyita kĩrobi nĩ tũkwĩrwo nĩ mwanyita kĩũria kĩu thengio we no Franco Naikuru nĩ kwega Naikuru nĩ kwega biũ kĩũria na ihenya tondũ mathaa nĩ matũtindĩkire niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ I'm a graduate I'm employed na mathĩna mangĩ na mathĩrĩrie ciana tũraherera rĩmwe no akorwo ti aciari nĩguo ingĩenda kuga nĩ rĩrĩ nĩ society na rĩmwe na inyuĩ media nĩ complain nĩguo tondũ rĩrĩa mauga nĩ tũranyua njohi na nĩ tũranyua bangi na the same time nĩ tũrona itikĩgathĩrĩrio mĩtambo-inĩ no ĩmwe yuthi nĩ ĩrakorwo ĩgĩtukanĩrwo gĩkorwo ngiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo njohi nĩ njũru twĩre ĩrathũkĩra ha na akorwo nĩ ciana cia airĩtu na ĩrĩa akorwo nĩ kwĩyananga marĩa nini kwĩyananga kũu nĩ atĩa na mangĩgirĩrĩria atĩa nĩguo nĩ twaigua Franco nĩ twanyita ũhoro ũcio thengio tuoe ya Waithera kũhana atĩa Juja nĩ kwega mũno gũtirĩ na ũru Juja ngwendaga kuga atĩrĩrĩ ndĩna mwanake ũnyuaga njohi mũno na rĩrĩa agakũnyua njohi nĩ kũgwagwaga na rũcinĩ okĩraga akĩinainaga mũno na rĩu nĩ ndĩmũtwarĩte nginya rehab agathondekwo agacoka agoka agacokerera njohi rĩu no manya rĩu nĩ ambĩrĩirie rĩu ningĩ kũhana ũguo rĩngĩ rĩu ngoria nĩ ateithie nĩ ũkwĩrwo nĩ Miss Mugambi tondũ nĩwe akoragwo akĩdeal na andũ acio manyuaga njohi ikaro hau nĩgetha ũcokerio reke tũcokererie studio ambĩrĩria mũtumia ũcio na nĩgetha nawe ũcokerie ũcio ũngĩ wa cukuru reke njuge atĩrĩrĩ atĩ ndiũĩ ingĩhota kwĩra andũ atĩa ta atĩ gũthiĩ rehab kũheo ndawa andũ maikare ũguo marĩ aido kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ mũndũ agaikara mĩeri 3 nĩma ndekũnyua njohi na ndekũnyua ndawa cia kũrebia ona aikara ũguo na akaima arĩ mũgima no nginya acokerere hatakĩrĩ kĩndũ ima nakĩo na mũtũrĩre na andũ akora o arĩa atigire njugi atĩrĩrĩ ta rĩu ũrĩa niĩ njĩkaga nĩ atĩrĩ ona maingĩra rĩ immediately nĩ manjĩrĩria kothi wa macenjia hakiri ciao kuma gwĩciria njohi tondũ mũtũrĩre wa mũndũ engine ũrĩa ngari ĩtangĩkũra ĩtarĩ na engine noguo mũndũ atangĩthiĩ mbere atarĩ na hakiri na njohi mwanake ũcio ekugĩte njohi ĩthũkagĩra ha ĩthũkagĩra atĩ nĩ ĩringaga hakiri ona kiugo kĩa Ngai kĩoiga atĩ njohi nĩ andũ arĩa marakua no njugi atĩ njohi yaringa hakiri rĩ hakiri cikaga cooperate normally oguo no nginya nawe wĩcirie hakiri ici rĩ ũgũciĩka atĩa wa Mugambi ageciria atĩrĩrĩ no divert attention from that focus ya njohi ngaingĩria kĩrathi ngaruta na plumbing ngaruta na electrical ngaruta na masonry mũndũ ũcio agĩũkĩra kĩroko nĩ aramenya harĩa arathi aramba kũnyua ikombe gĩa ũcũrũ agacoka akanyua akohe na gacai hihi nĩ ũkĩnyua agakora kĩndũ tondũ tene arokagĩra arorete harĩa hathiĩ kũnyuo gacohi kau nĩguo aikari ũguo tondũ nĩ desperate no haha nĩ wamũhe kĩndũ in this case nĩ wamũtua soba hĩndĩ ĩyo aranyua gacũrũ kau rĩ immediately hakiri ciake ciraimagine ũrĩa egũthiĩ kĩrathi eke mathabu erĩga gwĩka arĩ secondary kana hihi arĩ primary ona athi agatũngana na mwarimũ o rĩngĩ kũrĩ na panic akĩnyua atĩ mwarimũ ũrĩa no nginya nyonie mathabu ũguo hakiri nĩ ciumire completely kũrĩa aranjua thiaga gũkerera
Oguo athie akajia guthoma athoma ri ranji ni kuri agathia akaria ningi acoka akaneo assignment ni mwarimu ngurutire ati akiroko nawe wikire hakiri ciake cikanjiriria wira mieri 3 igithira wa ngeci mesiria macio ni wa divert completely na mundu ucio ni atuika muthuri wa bata very unfortunate at especially Central Province ni tukoretwo tukiona undu tocio no tutire rede guteithia anake acio na mutumia ucio no nyende ahore thimu gwakwa kwa West ndimu tutire kindu turarihia na kindi gikweti sponsors turi nao ni ngai waheire murigo riu no ndimuhe namba ha ya kuri mundu ukuragia horo wa guthie boarding he undu mwe gwenda kuga na undu ria tuithe twaririo atiriri ni gwitu ni njui kwari tofauti setup ya family ikoragwo i tofauti no mecie meigi andu amarika makwa ithuothe aria twi haha ri twakorire twi kiugo kia muciari nikio muico twakorire twi atiriri ni mami kana baba ugaga guthomera ku na ngathiiri na ngathi atia no thiko ici aria tukinyite ri ciana ni irakora na mukurire wiho ni gukurite na horo wa democracy na uria society hana no nginya tucenjanie nayo muciari ti watho ri urahuthika ni wendo andira aciari ingi kamera atiriri ungigia ndugu na mwana waku ureke mwana ucio aigue wendo ni blackmairaga mundu ingekwenda muno wangeci umuthi ti watho urigiragia gwike uru ni kwenda gugukenia koguo ungiendana na mwana waku no kamuikaragia thina wakoragwo wi open na mwana ucio icon gutie muciari ungithora gutwara mwana wake boarding uguo urarega kumutwara ni tondu wa maundu maiganona number 1 kitumi kinene gia kureka umutware boarding ni uhoti ringi no kondo ina uhoti wa kumurihira no wikaraga thina mwana waku kamutariria ha ndingihota haha no hote niguo tungihota no tutingihota no kamuhe the best iri ungihota kumuhe mwana ucio ni egukuigwa na ti wambiririe hindi ria hari iguru rire wambire kumuharagania ndugu yaku na mwana yagirie kwanjia tene nigetha wamwira giki ni kiuru akamenyaga giki ni kiuru kana yangi othe ni mareka mami witu kana baba witu gire giki ni kiuru turaiko mwana ucio ndathia gwita mwarimu mami ndathia gwita nyina wene mami ndathia gwita baba wene baba ni kuonania ni ari witikio thiini wake omwiraga ni we nyina kana ni we ithe koguo ungeanjia kumuheaga ciugo cia bata ni ari cietikagia o tore etikitie ni we muciari ateko divert kiugo kia muico ni atiriri uhoro wigie urerire rekei twihokere ngai o toria ngwambiriirie ngai ni wakwaheire mwana ucio aikondu ri mahoya mangi hoyaga tiga makuhoera irio ri anjiriria kuhoera mahoya ma ngai ndeithia kurera ciana na uhe uhoti wa gucirera na wa gucienda tondu mwana ni tofauti na uria ungi ndukaigananie ciana ndugacihananie mundu wothe urekire form 4 congratulations twina mibango na inyui ya kwaria na nyito ni murabatara ku introduce ku muturire tondu muratura hari na uniform muoka guku nja ni mugubatara ku introduce koguo kahinda gatari cehi wiki ino ngereka ni ngugutangathira kuria tuli samanagia tono nginya tugira session ya wiki igiri kana wiki ithatu tweta samanya na Mrs Mugambi tutigukirikania kanira ha Steph Joy tukurehe imwana twaririe na iretu nigetha maingire muturire-ini na viga matie kuingira mahetwo gikombe kia njohi matie kuingira mahetwo condom ati nigetha ati matuike ni maragitira mathie makagane uria mekwenda tumahe kindu gitagwo stamina ya kwanjia muturire. Thank you very much. Grace Destiny ni page yako ya Facebook. Tukorane hau. Miss Mugabi na niĩ hiyo ĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ aciari reke tutuke fully committed kurera ciana citu na nĩ motoguo Grace Destiny oiga makiria kuhoya tondu gutire mundu wathire training ya kurera but the beauty about it nĩ twakorire turi arere na tugituika andu hau ndiho hitu ngiuga hitu agithomeirwo aciari aitu maturerire na makiria ningi reke tuonie ciana citu kiugo kia Ngai reke tuonie ciana citu kanitha tondu kanitha ona tungire muhato waremwo roho wa Ngai nĩ ingiraga agatuika wa gututeithia kurera ciana uria ingira kuga nĩ atĩ still no he mutumia ucio namba cia kou rehabilitation 0729 796 822 niguo 0729 796 822 Thank you muno. Step Jadu mamenye uguo Step Joy ni rehabilitation eyo ni rehabilitation wira ura mwathania ngai wa moyo kurathime Mrs Mugambi no geithie Mugambi na ukumwire tukenaga ni gukuhe kanyaga gutire kindu kiega ta muthuri uretikiria mutumia kuruta wira uri endete ngai wa moyo arathime Mugambi nawe Grace Destiny ni thank you ni ndu wa kwaragiria ciana citu ona gukwitikiraga guka haha ukaria na andu na wendo muingi muno ngai wa moyo kurathime nawe mwirori wa Kameme TV ni ngatho ni ndu wa kunyitanagira na ithuĩ wi wa bata
na we wa mwanya muno thiini wa mumbire wa Ngai na Ngai ni akwendete muno witikire gukorwo ukiitikia we tondu wi njamba na Ngai ndangiumba kiguoya na Ngai ndangiumba kindu gia kumuconorithia nowe ungiconorithia angikorwo ni ukwimena na ni ukwira tiga guthikiriria andu mombirwo tawe uria marauga iguru riaku wi murathime na ni mwe muhotani na no tukuhotana in Jesus name.